Nĩ njanjo ya mũrimũ wa polio kũrĩ ciana iria itakinyĩtie mĩaka 5, njanjo ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũheanwo kũrĩ ciana 800,000, kũrĩa njanjo ĩno ĩcũngĩrĩirio nĩ kuonekana kwa virus cia mũrimũ ũyũ mwena wa Eastleigh gũkũ Nairobi, na ĩgũkorwo ĩkĩheanwo kaunti-inĩ 11. Ndagĩtarĩ Jackson Kioko nĩ mũrũgamĩrĩri wa ũrigitani gũkũ Nairobi. Wale watoto wako chini ya miaka 5 zaidi ya 800,000 watapatiwa chanjo ya polio katika hizo sub county za Nairobi. Mũrimũ wa polio nĩ ũmwe wa mĩrimũ ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ ũgwati kũrĩ ciana cia thĩ wa mĩaka 5, kuona atĩ nĩ ũcũngagĩrĩria wonje mwana angĩaga kũheo njanjo. Ciana iria ciothe ciĩ thĩ ya mĩaka 5 no mũhaka iheo njanjo ĩyo. Gĩtũmi gĩa tũcihe njanjo ĩyo hĩndĩ ĩno nĩgetha ciana icio itikanyitwo nĩ mũrimũ ũcio, tondũ mũrimũ ũcio nĩ muonete nĩ ũthũkagia ciana kinya magũrũ na makaremwo nĩ kwĩhota. Maũndũ mamwe marĩa maumanaga na mũrimũ ũyũ nĩ mwana kũnogerera, gũturwo nĩ mũtwe na gũturwo nĩ mbaru, na nĩguo kũrigĩrĩria maya mothe, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ yũrĩtie aciari arĩa marĩ na ciana irĩ thĩ wa mĩaka 5 matigĩrĩre ciana ciao nĩ ciaheo njanjo ĩno. This is why the national and the county government have been investing very heavily in both the old and the new vaccines that can protect our children from these diseases. Aikari a Eastleigh nĩ mahĩmbĩirie njanjo ĩno, makĩria athuri, makiuga nĩ kĩguni kũrĩ ciana ciao. Kae chonjo. Ukisikia imetangazwa tu, polio imetangazwa, iko Fourth, iko Mathare, iko Huruma, iko popote, peleka mtoto. Twara mwana hau nigetha aheo chanjo ĩyo. Njanjo ĩno ĩgũkorwo ĩkĩheanwo kwa ihinda rĩa thikũ 5 gũkũ Nairobi. Ũheani wa njanjo ya polio ũngĩtuĩka wa gũtũgĩrio na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ, nĩma wonje ũrĩa wonekanaga harĩ ciana inyihĩire mĩaka 5 ndũngĩtuĩka wa kwĩyumĩria. Ngĩribotera Kameme TV kuma Eastleigh, kaunti ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjũgu wa Wachira.